Riboti-inĩ ya mweri wa gatano mwaka ũyũ ĩgiĩ mũbango wa thirikari wa kũgacĩrithia motungata ma rĩera rĩa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ, yonanirie bũrũri ũrabatara makĩria ma rita birioni 64 cia rĩera rĩa ũrigitani, no bũrũri ũrathondeka rita birioni 12 rĩrĩa rĩrateithia o gĩcunjĩ gĩa 19 kĩa arĩa mararĩbatara. Riboti ĩrĩa ĩronanirie atĩ thirikari ĩrabatara makĩria ma birioni 37 gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩ ho. Ona gũkĩrĩ ũguo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie macini na indo cia kũgacĩrithia motungata ma rĩera gũkũ bũrũri-inĩ, Aden Duale akiuga atĩ nĩ itemi rĩa gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ mũndũ o wothe wa UHC. We are strengthening a life-saving element of care in our hospitals, and we are providing a reliable medical oxygen. And this, we are not doing it for the sake of it. It is a constitutional imperative that Kenyans must get the highest attainable standard of health. And with UHC turning that right into a reality, oxygen bridges promise and practice. It's very vital in our emergency care, in our maternal and newborn care, surgery, intensive care, and also during outbreaks. And it's a big deal. It's a big deal, therefore, for the country, and it will have impact in some of our top 10 mortalities, which you can read number 3 there is issues related to oxygen therapy. Oho, Duale augĩte mũbango ũyũ nĩ wa kũnyihia thabarĩ iria mũndũ ohaga gũthiĩ gwetha motungata maya, kuona o kaunti nĩ ĩgũkinyĩrwo nĩ macini ici. Allocation follows readiness to maximize the impact. Each county will receive about 10 monitors. Each sub-county will receive 2 analyzers, and well out, let out flow meters are distributed based on the completed piping works within the facilities. Oxygen is not a luxury, and it is an essential medicine. So the consignment that we see here today, comprising of oxygen plants, maybe concentrators, cylinders, it will expand across access across facilities from referral hospitals to the last mile. Macini ici irĩthũrimagwo o thutha wa mĩeri 6, thirikari ĩkiuga nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ arigitani, mainjinia na arĩa othe marĩkuruhanaga na macini ici mena ũgĩ na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa gũbacĩrĩra macini ici na kũheana ũrigitani mũthuranĩre na maumĩrĩra marĩa mabatiĩ. Mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũkinyĩria mwaka wa 2030 mũndũ o wothe angĩbatara motungata ma rĩera rĩa ũrigitani nĩ ekwamũkĩra hatarĩ ihĩngĩca na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.